We Akenya rĩu nĩ makenete mũno nĩ ũrĩa mwarĩ wa Kirumba niwe Stacy wa digital kana baby shark ũrĩa amenyete gũtangatha. We rĩu haha rĩ meco-inĩ ya canjamũkĩre ũkaga kameme kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 8 wa Kirumba rĩu akoretwo agĩbundithia Stacy mwaka ũyũ wothe ũhoro wa ũtangathi, akamũtigagĩra metha ĩno ya ũtangathi, control hau ũguo maũndũ 1 2 1 2 mũno mũtigagĩra show ĩrĩa ya nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka njĩtagwo Stacy wa digital baby T. Yes, na nĩgetwo the tea master. Yes, rĩu rĩ nĩ niĩ ndĩ na inyuĩ kuba dereva kuba makanga kikiumana inatumania sisi wote ore na ithuĩ mami. Oh yeah.